Itena ria uria wari seneta wa Kakamega Cleophas Malala ta mwandiki munene wa kiama kia UDA nirekinyire muthia umuthi thutha wa wabici ya mwandikithia wa ciama Anderito gukindira mubunge wa Yala Hassan Omar ta mwandiki munene mweru wa kiama kiu. One kuringana na ndumiriri rekereirio ni Nderitu agikira mukonde mendekithia makanju nene ya kiama kia UDA iria yagomanite kiumia kihituku na gikinyaniria Malala hagurwo kuma gituro-ini kiu. Riu wabici ya Nderitu ni uritie kiama kia UDA kirikirire ithurano cia rugamiriria kio guothe bururi-ini kwa ihinda ria mieri 6 yukite niguo kunina ngucanio cia utongoria, kuona atongoria a UDA ni kunyitirira manyitiriire ituro iria mari nacio. Maya mahanikite ona gutuika munini wa mutongoria wa kiama giki Rigathi Gachagua uria noe munini wa mutongoria wa bururi ni augite we ndakuruhanirio ndeto-ini ya kwagurwo kwa Malala na ni endaga gwikinya mucemanio-ini ucio no wekirwo na njira ya thiri gutanathereruka. Tariu ndeto icio cia kuingata Malala ri irekirwo kiroko thaa 11:30 na kiu ni kiama kiria kiri wathanini. Nie ngiciria maoni makwa ri na nie mucemanio ucio ndinetwo na president ndinamwona kuo. Rĩu acio marekire ndio kũrĩa ndeto icio mararutire to ni gutire mũndũ ranjĩrire atĩ kũitua rĩho rĩa kũingata Malala no korwo kũitua tarĩ urĩni ndingĩragetirwo ngĩmenyithio ndi deputy party leader ndeto icio irekĩkire ni ndiũĩ. Akiaria na nyũmba cia mohoro Rigathi augite ni kiha kuona kiama kiria kirathana gĩgĩtongorio ria UDA ratongorio gũkũ nake mutongoria wa bururi William Ruto uria nowe mutongoria wa kiama kiu akiuria rugamiriria kio matige ngucanio cia utongoria na tutikahingũre bara nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya tondũ twĩna bara nyingĩ miena yothe. Ati riu kiama ni kirarwa guku andu marahura deputy president guku agency iri barabara guku twina horo wa finance bill irekirio jana igoti twina mathina maingi muno ni ndingiuga tunyihanyihie bara ici. President atucokanirie nyumba yake atwite ajete ni deputy president ete MPs aitu ete senators. Mathina ma Malala mambĩrĩirie keri ga kiumia kihituku riria wakili Joe Halende ahithukire wabici nene cia UDA na kwiyanĩrĩra ta mwandiki munene mweru. Ndeto cia bara iria cia kiama-inĩ kia UDA ti ndeto njega tondu niturahingũra bara nyingĩ muno ta thirikari na ta kiama. Twina problem ya Gen Z tutirikitie kuhurana nayo. Twina problem ya finance bill tutirikitie kuhurana nayo. Kuri andu marauga deputy president yaingatwo tutirikitie uhoro ucio. Riu ningi twajia bara kiama-inĩ ri na ni miaka iri ri niguo twina mathina maingi ri ndeto icio ti njega. Malala arekuagirwo kwaga uigĩrĩrĩki ũtongoria-inĩ wa kiama kunyitanĩra na andu mangithoga kana maharaganie kiama kiu ũndũ ũmwe na kwandĩka andu a nyũmba yake kiama-inĩ mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.